Rĩu mama Arsene na nowe mama June nĩ arĩkĩtie gũcanjamũra a Kenya mũno na ndeto ciĩgiĩ baby June karĩmerĩga gũkorwo magĩtanahĩrwo na some months ago, na Kiengei agĩkorwo akĩmainũkia mũciĩ in a very grand way. Kiengei akĩmagĩra na limousine na gũtigĩrĩra nĩ mainũkio mũciĩ like the queen and princess they are. Na rĩu thutha ũcio kuma hĩndĩ ĩyo mama Arsene agĩkoretwo missing ona nginya kanitha-inĩ wa JCM. Nderĩga gũkorwo agĩthiĩ kanitha agĩtungata ka newborn kao baby June. No mafans nĩ makoretwo magĩkĩona mama June very active kũrĩa mwena wa TikTok, na nĩ makoretwo magĩkĩmũria ciũria itiganĩte, na one of the most asked questions nĩ ciĩgiĩ baby June, na oho agacokereria kanitha wa JCM. Na rĩu finally mama June na mama Arsene nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩcokeria mafans ake kĩũria gĩkĩ, na akorwo akĩmaumbũrĩra atĩ all is well. Baby June no arakũra o wega, ona nginya Arsene onake all the mesa the two kids are very much okay. Ona angĩkorwo they have not yet decided to show her face kana gũkorwo makĩmuonania in public, kana no karakũra o wega. Na mafans maigua maiganĩire mũno nĩ for the first time gũkorwo makĩigua ndeto ciĩgiĩ baby June from the mother herself. Nĩ makoretwo makĩigua Kiengei once in a while mentioning baby June kuma gaciarirwo. Kiengei kũrĩa kanitha-inĩ wake nĩ akoragwo agĩkarĩrĩria mũno, but they are so glad to hear from mama June, mama Arsene. Na mama Arsene has shared this akiuga meanwhile Arsene and June are doing great with this smiley emoji, akirespondera arũmĩrĩri ake due to public demand. Makĩmwokaretwo makĩmũria mũno how is baby June doing, maikarĩte manyoteire mũno kũmenya how she is doing. Na mama Arsene agĩkorwo akĩmera everything is okay, everyone is okay. Arsene na baby June no marakũra o wega, na mafans makĩigua maiganĩire mũno na magĩtũma ngeithi ciao kũrĩ baby June, na magĩkĩmwĩra they are eagerly waiting for the face reveal ya baby June, but all in all they are glad and happy kũmenya baby June no karakũra o wega. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.